Origi mwirori mwende ngakunyita ugeni thiini wa tabarira ya mathaga maitu na ikona hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi tunyitanire na ndagitari Robert Ng'ang'a niwe mwambiriria wa thibitari wa Living Hope for Mental Health. Uyu ni thibitari wa guteithiriria andu aria makoretwo makihuthira njohi na njira njuru, bangi, dawa cia kurebia. Mundu urathaka kamari twirwo nake ni arehagwo thibitari mundu akinyite gikiro kiho na andu angi makiri na mathina matiganite na tugicokereria ri tutana baguingira horo wa kamari ri mundu akinya guku amukagirwo na njira ego kuria kungithio ethimwo kiro ta tutaririe ikinya ria kurigita mundu addict urageria riu ku reverse gucokia na thutha maundu maria yanangite namo undu wa mbere Njoroge ni kwenda nigetha nyone gacira ga gucokia kiuri kiu giaku ngwire atiriri andu aria turehagirwo guku ri turehagirwo tondu ni arwaru meciria tutirehagirwo tondu ni anywa njohi acha tutirehagirwo tondu ni anywa bangi kuri andu aingi millions maranywa bangi na maranywa njohi na maranywa drugs no ti arwaru meciria kuko mwina ona kuu gicagi aria turehagirwo haha ri ni uri utarethamba ni uri urabunja ngaindo ni uri urarwa ni uri uracina nyumba tondu ni arwarire meciria kuguo ri nikio tuga atiriri Living Hope for Mental Health tondu turehagirwo mundu ucio tondu ni arwara meciria riu tutirathondeka njohi tutirathondeka bangi turathondeka meciria maria mathukitio ni njohi meciria maria mathukitio ni bangi kuguo ri mundu akinya guku ri thibitari wa Living Hope ri ni level 3 level 3B niguo tuhetwo ni Medical Board of Kenya twina ndagitari wa meciria ndagitari munene twina CEO clinical officer niwe wira wake ni ku administer dawa iria ndagitari munene andika na twina nurse uria wikaraga na ithui guku nigetha agathie na mbere na kuheana dawa cia o muthenya iria arwaru mandikirwo ni ndagitari na ni wira wake uikara kiroraga patient aka record nigetha ndagitari munene riria ricoka for review akora murwaru ucio arathiite na mbere atia akora report e metha-ini kuguo ri iyo ni thibitari ni thibitari level 3B level 3 ya meciria na maita maingi ni njira andu atiriri ni mathare kanini ni mathare kanini tondu turehagirwo andu aria mena mental issues o taria meku kuria mathare kuma hau ona twareherwo mundu guku ri undu wa mbere twikaga ni gwika test tutingihutia mundu tutingimwe dawa nemwe tutekite test no ni kuri dawa citagwo cia gu control aiko mundu twareherwo ohetwo na mikanda maguru na moko ri no nginya tumuohore tondu tutimwika test muohe kuguo ri ni tumaheaga dawa cia kuma control violent iyo ethire wanyita anywa aheo dawa yo kana testo cindano yo ri aka calm down riu tukahota gwika ki tukahota kuruta thakame ithie labu ithimwo tukahota kuruta mathugumo tuone ni drug system cigana thini wa system agekwo test icio arikia gwika test icio ri na ni calm down ri tuge ndagitari munene akamuona agakimwandikira we ndona thina waku ni muna bagino gukinyitie hana thukitie ini nginya hana thukitie mahuri nginya hana ukunywa dawa na ndagitari munene akarikirio wira wake hau nigoka gukuona thutha wa wiki igiri kana thutha wake wa wiki imwe tukatigwo nake na ndagitari CEO clinical officer wa ku administer oko ni twerwo twike detox akaigira detox direct akambiriria kunywa mai gwikirwo mai macio ma ku detoxify mwiri akinywa dawa cia gukamu na gu control kana gwika kindu gitagwo withdrawal management tondu andu acio moka ni mekuinaina oko ni ma psychosis macio ni arona mabica ni araigwa mathauti riu no nginya tumahe dawa ikota gu control maundu macio twagithii na mbere na kumahe dawa in a period of 2 weeks mundu ucio ni akoragwo stabilized riu kuma hau ri tukambiriria counseling session agathio na mbere na kunywa dawa no turathi na mbere na counseling session tondu tukaga atiri Njoroge mirimu ya meciria ri ndutwaragwo kuhurwo ATM I mean RMI atirorwo mbica iyo ri kana brain ni yacoka haria iragirire hatiri kindu ta kiugikagwo turoraga kindu ciitagwo mitugo mundu arokire na mitugo miharaganu mitugo yake ni ambia gucoka ni ambiriria gwithamba ni ambiriria gwituma kuhura nguo ni ambiriria kurenga ndwara ni aria yugira enjo na arokite na marasta marahana kiara manyita riu kambia kumenya mundu ucio brain yake ni akatia ni ambia gucoka tondu ndagutire mbica angigitwarwo handu ati ahurwerwo o ni ahona brain ni anyuke ni mitugo tu na nikio tugaga atiriri twina approach igiri twina behavior change na twina medical
change. Medical change rĩ nĩ gũthondeka brain na ndawa icio ndagĩtarĩ andĩka. Behavior change rĩ nĩ mĩtugo. Mĩtugo rĩ tũgũcenjia na kwaranĩria. Tukambĩrĩria counseling sessions. Twĩna counseling sessions mwena wa behavior change ya personal therapy. Iyo nĩ yake na counselor wake. Magaikara thĩ magataranĩria kamwĩitũrũrĩra nake psychologist akahota kũmũteithia thutha wa mweri ũmwe kana thikũ 30 rĩ tukaingĩria aciari ho tukamĩta family therapy nigetha karũgano gaka tũratwarana na mũndũ wao rĩ onao makaingĩre tutwarane nao kwa mĩeri ĩngĩ ĩrĩ mũndũ ũcio akĩrĩ na mĩeri 3 rĩ tuithuothe na family na ndagĩtarĩ na mũrwaru we mwene twĩ hamwe nĩ tũramenya ũyũ arenda ona tucirĩte ona atĩ ona tukĩmũhe discharge ainũke nĩ gwĩka atĩa andũ arĩa family nĩ mekũhota kũmenya tũrathiĩ na karũgendo karĩkũ na hau niho nyonaga mahinda maingĩ nĩ mahĩtagio mũno mũngĩaga kũinibũ family tondũ ithuĩ twaikara nake mĩeri 3 tũcoke tũmũnengere mũthiĩre na family ndĩnamenya nĩkĩ tũramwĩkagĩra rĩ magathiĩ mageciria nĩ ahona na tugaga atĩrĩrĩ Njoroge gũkũ rĩ mokaga nĩ ta training mokaga tũmahe mathiraita ma gũtiga njohi na bangi icio kana ma kũrũa na mawĩigui ma indo icio koguo twamahe mathiraita rĩ bara ĩkambĩrĩria uma ngĩti ĩrĩkũ koguo bara ti gũkũ nĩ gũturĩinwo kũheo mũcinga kũheo weapons cia kũrũa bara ya addiction nako koguo uma bara ĩkambĩrĩria naku na akĩrũa bara ĩyo niĩ nĩngakorwo ho mũndũ ũrĩa agakorwo ho nĩ family member amwĩre hau ndũnaratha wega geria gũthiĩ kũringana na ũrĩa twarĩtie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kũrĩa rĩ twaugĩte hangĩrĩirwo kũrengerwo handũ arĩkũ koguo inyuĩ nĩ mũgũtuĩka support system ya mũndũ ũrĩkũ ya mũndũ ũcio na otore gũkwĩrĩte atĩrĩrĩ tondũ tũkĩreherwo akoragwo ethũ yao rĩ no nginya tũrehe ũrata ũcio rĩngĩ matige kũmuona ta thũ yao matige kũmuona ta criminal kana don't care mamuone ta mũndũ ũrarĩ mũrwaru rĩu nĩ acoka he kĩũria hau mũndũ nĩ oka nĩ anina thikũ 90 gũkũ na thikũ ici 90 ndarĩ handũ acamania na ndũgũgio ici ndawa ici kana kĩ koguo system yake ona nĩ ĩcokete no biũ ihano ya kana tukiuge ũguo na ĩgathera no nĩ ũkoraga mũndũ nĩ auma na kiumio na gĩtinathira nĩ acokerera nyamũ ĩno thĩna nĩ ũrĩkũ harĩ andũ acio thĩna ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩna wa mbere nĩ ũmwe tu mũndũ ũcio ndeĩtĩkĩrĩte mũndũ ũcio ndeĩtĩkĩrĩte na nĩ ngwenda mwĩroreri witũ anyite wega gwĩtĩkĩra kwa mũndũ ũcio rĩ ti gwĩtĩkĩra kuga andũ arainga gathondekwo no anyita nĩ kwĩtĩkĩra atĩ athi gũthondekwo rĩ kana arehirwo kĩa hinya nĩ gũkwĩrĩte andũ aingĩ arĩa marehagwo gũkũ rĩ kana arĩa ũkoraga Mathare rĩ gũtirĩ ugaga andũ arai Mathare aca mekoraga kũ ona gũkũ gũtirĩ ugaga ndehei nĩ gwĩkora mekoraga gũkũ no twaikara thĩ nao tũmatarĩrie rĩ aingĩ nĩ monaga gĩtũmi ya kwĩthikĩrĩria na kwĩmenya na makambia kwĩona tũkamahingũra pages cia mũtũrĩre wao matarona me thĩinĩ wa ndũgũgio matironaga pages icio koguo tũkamahingũra makambia kwĩona na makeĩtĩkĩra mageka atĩa magakua mũrigo ũcio rĩu ti wa ndagĩtarĩ na ti wa family member ũrĩa ũroigire arehwo kĩa hinya nĩ wake na nĩwe ũragĩa na ũteithio gũkĩra andũ acio wanyita koguo rĩu wawoya ũguo rĩ agagĩhota gũkĩthiĩ na rũgendo na mbere na rũgendo rwa kũhona ona na kũu mũciĩ no ũrĩa warega kwĩyoya ũguo arĩkuonaga we nĩ wehirie mwandereire thaa ciakwa ũkĩndwara kũrĩa na kũu mũciĩ warĩ gũtirĩ ũndũ wekaga ona mokaga ngamoria atĩrĩ mĩeri 3 mĩthiru rĩ nĩkĩ ũngĩrũgamia wĩkĩte tondũ ũgũikara mĩeri 3 rĩ nĩkĩ ũgũkorwo ũkĩrucio ũtanangeini mĩeri 3 mĩthiru hatirĩ ona kaba gũkũ nĩ ũkiume mũtheru nĩ ũkiuma ũyũ atĩrĩrĩ nĩ ndamenya nyamũ ici ti njega na nĩ cithũkagia no nĩ ndatua matua ndigũcitiga nĩkĩ kĩndũ gĩa kerĩ Njoroge ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga marege tondũ matirenda kũnoga mendaga gũikara o ũguo hau no mũtũrĩre ũcio reke ngwĩre tumitaga na gĩthũngũ resting for less they are resting for less matirenda maũndũ macio inyuĩ mũiguaga mugaga ndĩrenda kĩnyũmba kĩnene gĩkari kĩnene mabiacara manene o matiendaga mendaga gũikara ũguo ena gakuo kau gatarũku ena silipa nyinamu kana ndũrĩ kĩrima na gũkũ we sawa resting for less tondũ hau ndaratuĩka bothered nĩ mũndũ ona ũmwe na maica make nĩ marathiĩ na mbere na inyuĩ nĩ mũramũcugurikĩra by the way ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga mũndũ acokerere immediately nĩ kaũndũ kau ndakwĩra ka family gũkorwo atĩrĩrĩ matinatuĩka support system ya mũndũ ũcio agĩkinya ũguo rĩ tũrenda kuona ũrĩa ũgũthiĩ mwanake ũngĩ ndareheirwo haha wa kuma Eldoret yanjĩirie atĩrĩrĩ akinyire mũciĩ ũguo tu akĩrwo agĩre ngathĩti ya mũthe harĩa ngathĩti ĩgĩragwo rĩ
mami wao akihura thimu hau na akirora thaa amefika hapo aramurorera atumira ndagika cigana tondu no areciria atiriri mbere ya kinyite kwi ngatheti ni eguthi kunywa riu mwana kia gikinya hau arorio atiriri mbona mama ananipigia ati kama umefika hapa riu nake akarakara kauga atiri why mom does not daraji hoka araurira mundu wa ngatheti kana nginyire hau atia ndire mwana na ndoima ri ndauma ndoya ngatheti ndoima ri ningi akahura thimu akamuria ametoka nigetha ndorere ndagika iria nguhuthira kuma hau kinya haha ndakiria iria areciria ni ekumenya ni ngerire ku kunywa ni ngerire kunywa riu ona atari na meciria macio ri akona ndarehokwo na nio ndaiga ni magiriirwo nao gwikwo counseling nigetha amenya atiri mundu wao ri hena maundu akuite already hena undu eyuwi na oi inywe muwi wake kuguo undu ucio ngia kuharmonizewo no mukahitania okay na ni undu wa kuona ndarehokwo ri maendaga gukua ngoro ona ndageria ati anyu mutionaga ona ndamwira munengere ngirigana murona ati mwajigira wira wa ngirigana niguo ngunywa muno no we atuite na ngoro yake ndegucoka njohi-ini no inyu muraigua guya to muno tangicoka angeyo igatuma marakare ugakora mundu ni ekire atia ni acoka undu urio ungi munene muno njoge kwenda gukwira na nyonete wi thina munene muno inda riria ngoretwo haha ni gwika uguo magoka tukaria makarikanira tukera we andika exit plan yako tumeraga mandike kioneki giake urenda guthie ku uguthi gwika atia uguthi gwika nao urikaga hindi iriku nigetha uhote kwigiriria gucoka njohi-ini iria aoka andika kaundu kau na tugagacira haha na family ri maringa murango uyu ri family karuga makauga utire tuthie na mbia ona no haso ta andu ari angi ona ithu tutiekirwo maundu macio na nitutuire mundu ucio gwiciria atia ekuigua atia iyo ni thina ungi utumite muno makiria ugakora mundu ni areka atia ni aracokerera kuria na njoroge umenya atiriri thiini wa mieri ino itatu ri ti ndirandiru no horo wa matibabu ndirandiru no horo wa thibitari ndirandiru no horo wa behavior change yes gucenjia mitugo ona ni ukurina mieri itatu na wira undu ukuma tondu duhonete mutu to nginya ni tondu itatu tondu nduri uraona ki meciria wanyita okorwo no ni warikia ki warikia program iria itu tuhetwo ni regulators ya Nakanda ati mundu uyu okaguku no nginya umuthomithio athome githomo giki na nikio igua mundu okari habu no nginya ni mieri itatu ni githomo ti ndagitari ndagitari ona no uhone na wiki igiri kuringana na uria wo hakiri ciaku ikorwo icokete kawaida kuringana na uria wo kana uria urahuthagira no uhone na mieri iri kuringana na uria urokire no githomo giathira no ukore nduhonete ndanaikara na andu gukuona makiria ma mwaka tondu ndari aroka ki ndari aracoka raini okay no ni arikirie program yo thutha wa thikũ 90 koguo ri program iyo iho ri ni twendaga muno andu moke in fact tumatuaga arata itu tumatuaga family members aitu kuguo maigue me free guka gutucera tucerera no ni kukire aria mokaga na kuri aria makirega guka okay tukirora horo wigie itemi ria thirikari hari kuhurana na horo wa mathina ma meciria ni horo koretwo giukirirwo na njira itiganite gukirikana thirikari rikoretwo ikiigithio ria kwagiriire guthondeka thibitari cia mathina ma meciria ona gukorwo hihi na andu ataramu iganu agurigita mathina maya arora bururi mugima thibitari ya yoikaine muno ya mathina maya ni Mathare peke yake hihi kuringana nawe ni ukuona ta thirikari inyitite itemi riria riagiriire hari mathina maya ma meciria thirikari ya Uhuru ri miaka yo 10 na tutongoririe ri ni irekiriire undu ucio muno na nginya mara break ground kuria Ngong'u marenda gwaka thibitari munene gukira wa Mathare wa mental health na ni atengire mbeca cithie mathibitari-ini iteithiririe horo wa go facilitate gukiria urigitani wa meciria no ona gwikitwo guo ri that it was a good thing but it was not still yet enough no undu urabatara guthie wikireirwo tondu ni kwenda gukwira atiriri Njoroge horo wa urigitani wa meciria ri ndwikireirwo muno ona niwe ona nie ona gwitu mucii ona kwa neighbor tondu wake ti nduturaga ti murimu uturaga ndukaigua ati ni araturwo ndarauma gitanda-ini ati tondu ni murwaru brain ucamani na muguruki ucio agicina nyumba na kou ucamanie na muguruki ucio akirathana agethecana na tuhiu na kou ario mawira-ini make
na nikio nginya mamisquotagwo ukona mundu ni murwaru meciria no agatuo ni mukirimino no ti mukirimino tondu hindi ciothe ti murimu uturaga koguo ndingiuga ati ndoka thibitari muthime ndiraigua brain igitura pa ni ciiko koguo ri aspect iyo tu Njoroge niwe tumaga murimu wa meciria wage gukorwo wikirirwo muno no riu ngirora Njoroge ri depression ni iranyita andu aingi muno na kwi andu depression ikinyaga ndungi unfunctional nduraruta undu ucio ndureka ni gukiri functional depression uri omurwaru no maisha no marathie na mbere no ni kuri handu ikinyaga nduri undu ureka ona ndurenda kuona riũa tarĩrĩ ndurenda kuona ũtheri wenda guikara nduma-inĩ mĩrĩngĩti-inĩ wĩkunĩkanĩte na kũu rĩu nĩ very worse na rĩu wanakinya nĩ wagĩa na thĩna wa meciria wa mũthemba ũcio rĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mikakati ĩrĩa andũ acio mekũhota gũteithĩrĩrio na nĩ ndĩrona andũ nĩ makambuni-inĩ nĩ marekĩrwo mawĩra-inĩ nĩ kũrathio hapa na pale andũ makageria gũthiĩ make awareness ya mental health nĩgetha andũ ona me wĩra-inĩ rĩ matigagĩkinye nĩ marwara meciria no matwarirwo matungatĩrwo kũu na nĩ ũhoro wa ũtungata wa meciria rĩ mũno nĩ kwaranĩria na kwĩitũrũra tondu korwo nĩ twaranĩirie na twĩitũrũre tũtanakinya nĩ gũikania ngundi rĩ kana itanakinya nĩ kuga ndikwenda gũka kuona hwaĩ-inĩ ngore ũkomete nyambe nganyue rĩ nona nĩ tũngĩaranĩirie na horo ũcio tũcũbu na kĩhonia kĩoneke thĩna ũtanambia ũndũ ũcio ũtanambia koguo rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno kwĩna ataramu mekuo na nĩ marathoma aingĩ nĩ kũrambĩrĩirie bodi ya registration koguo andũ ataramu othe nĩ mararegister nĩgetha o handũ hamenyeke na andũ makambia gũtũmwo mathibitarĩ-inĩ koguo rĩ I can say thirikari nĩ ĩrageria but nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra makĩria nĩ kuongerera ũhoro wa ũrigitani wa meciria rĩ ũtuĩke andũ makorwo me aware wanyita haya he rĩu ngũkwĩrĩte nĩ ũrĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mũgũka na kamarĩ mũgũka andũ aingĩ maugaga ĩno ti ndawa gaka no kanyamũ ga gũcangamũra hakiri ũgaikara wĩ sawa rĩngĩ wĩ ndereba wa thabarĩ ndaya ndũrenda gũkoma no kaunti cia gĩcũa-inĩ tũronire ciothe ithano ikĩnyitana na rĩuga mũgũka ndũkwendio hihi mũgũka kũringana na ataramu rĩ nĩ ndawa kana ti ndawa reke ngwĩre Njoroge mĩraa nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno o ta ũrĩa we gwitũ Gĩkũyũ-inĩ twĩ mbembe 614 twĩ sungura twĩ ndovu mĩraa nayo nĩ mĩthemba mĩingĩ kũrĩa ĩkũragio nĩ moĩ maigua ngĩaria ũguo no mũraa ũcio wĩtagwo mũgũka na noguo tu ũrĩagwo ihuti ĩyo ĩngĩ yothe nĩ gũcana macanaga nĩ kũnũra monũraga tũkoni no ũyũ ũrĩagwo ihuti tu o wiki noguo tu wĩna kiwango kana wĩna ũhoti wa gũtũma mũndũ agũrũke oe maratathi arĩe mai make ũhoro wa kamarĩ nako rĩ na mathaa matũteng'eretie kwĩna thĩna wa addiction ya gambling na kwĩna thĩna wa addiction ya nyamũ ici mwĩtaga nĩ betting ya kũbetia ngamĩbira ngakĩ na kwĩna thĩna wa mũndũ ũraigua nda agĩũkĩra ũguo arori ariũkĩra rĩa kanyakanye kana eke nyamũ ĩno ĩtagwo atĩa vigwa jeki ũndũ ũcio kaingĩra mũndũ ũcio hakiri-inĩ na ciana citũ nĩcio irathũka ũndũ ũcio nĩ harĩ ũrĩa wĩkagwo in a moderate way wanyita ũkĩhũthĩra faculty yaku ya meciria no mwana nĩ araiya nginya mbeca cia nyina akaiya irigũ ta rĩrĩ ũrona harĩa rĩgendio nĩgetha endie oe mbeca athi eke kĩũthi kĩrĩkũ rĩu hau nĩ hakinya nĩ thĩna wanyita rĩu ũcioka gũkũ nĩ cindano kana nĩ atĩa rĩu ũcioka gũkũ Njoroge rĩ nĩ counseling kĩndũ kĩa mbere kũhotithia mũndũ ũcio kũmũteithia ehere mĩnyororo-inĩ ĩyo rĩ nĩ kũmwehereria gadget ĩyo arahũthĩra na kũmwehereria access ya outside world by doing just that nĩ wa solve half 50% ya thĩna wake rĩu haha rĩ ithe ndegũkĩcemania na psychologist agagĩtwarwo through motaramu marĩa meho ma kĩndũ gĩkĩ weka ũũ rĩ gũthiaga ũũ kĩingĩraga thĩinĩ wa hakiri-inĩ ũũ gĩkambia gũkũmanĩnji ũũ ona ũtekwĩmenya ũgakora nĩ wĩkire ũndũ ũtekũbangĩte gwĩka mbeca mũrabangĩte cia kũra kaburoti handũ rĩ ũgakora nĩ wacikia handũ atĩ nĩ wĩcirĩtie nĩ igũcoka no nĩ process nĩ tũmĩtaga thought process nĩ thought process kũringana na ũrĩa ĩratwarwo na kamenyeri karĩa gagwĩka atĩa gagũikagia Njoroge
undu uria ngwenda gukwira ni atiriri ni turagia na namba nene muno ya ciana citu ireyuraga kwiyuraga gwicuria kana kunyua ndawa ni undu wa kanyamu kau kamari kau ri betting tondu aikia ariyo maita meriri aikie 100 ireyo ri aikie 250 ireyo ri mundu ucio ciana muko mwe hamwe acha no kwita mareita na mundu ri njira yake tutithe gutheco cindano no ambere ni eheririo gadget icio arahuthira cia gwika maundu mariku acoke aririo athie na mbere na kwaririo ni kuri therapeutic activities tumaheaga cia kota kuma withdraw their brain process yao kuma kuri kindu kiria to a different one. Kiuria giakwa kia muico ri gitoi kimenyaga kierwo ati kuri andu makoragwo na addiction ya kuonana kimwili ni muhotaga kurigita maundu ta macio. Njoroge ucio ni undu wikuo wi nie na ndanareherwo haha muthuri mutumia akandehera muthuri wake kamwira riu uyu na tikuringiririo na tikubocwo tuoka tu unjire atiriri ndimunyitite maita maingi muno na ni etikirite na arajira ndarahota kuma na twetikaniria tukio tuteithie kuguo horo ucio wikuo wa kumenyera tuge atiriri nona gutiga njohi kumaga ha muhakirini kumaga haha uri ukuregister ugaga what you think you become uria wikaraga hindi ciothe ugiciragia ri niguo twikaga ungiciria hindi ciothe gutwika mutongoria wa bururi ri ugekorwo ugitongoria kirathi ukorwo wi wa kirathi ugekorwo ugitongoria wira-ini kwanyu ukorwo wira-ini kwanyu ukaigua ni maguthurwo ugatwika MD wa kambuni yanyu ugathi uguo ukaigua ni wathurwo wi MD wa country tondu undu ucio niguo wiciragia maita maingi ukambia gwika kuringana na undu uriku ucio ureciria kuguo riu andu aya mekaga atiriri that process yao kana kachira kao karia mageragera ga gwiciria ri aikorwo ni sex product end result no sex riu akaremwo ni kwi detach from that riu moka guku nao ri tumatwaraga through psycho education ukamabundithia wa mbere ri tugire ni wa mbere ni kumudetach na acio mekaga maundu macio naki nao na kumuhe time yake ya peaceful time eite kamucamanio eringiririe kuma hau ri ndu kimwaririo mwire atiriri nui niki gitumaga ukorwo hana unang'ania ti wana ni tondu wa thought process yako so if you change the thought process wacenjia mwiciririo ucio ureciria naguo ri wikire urute no buini no tware no buini no engire maundu maku no megucenjia tondu tugaga atiriri kire uriaga nikio utwikaga waria nguko noga guko ke mwiri nogo ke mwiri tukirikiriria iciugo ciaku cia muico ni iriku riu ri tukirikiriria ciugo ciakwa cia muico Njoroge ri no nyende kwira andu atiriri kwina mwihoko kuri andu aria marwarite mirimu ya meciria na mirimu ya meciria ri irabatara tu we utari murwaru woe ikinya weterera uria murwaru akoya ikinya forget no anga kaburi ni mugakimuko mugagitiganira hau no we utari murwaru oya ikinya tondu mirimu ya meciria ndituraga na gutire mundu ukaiga ndiraigua ndi muguruku riu ndwarai acha na ni ingienda kuga atiriri ungijitikiria mundu ungienda gutwariria ri kana ungienda kumenya kuria tukoragwo ri twi kundu gwitagwo Kahawa West along Kamiti Road haha kwina Kamiti Prison kuu ni kuo thibitari wa Living Hope for Mental Health uri na ni kuo ndindaga na andu aya na nie mwene muci uyu no nie ndindaga muthini wa muci uyu na andu aya na mundu angenda guturira thimu no aturire namba-ini itu ya 0721 86 35 77 jokere ringi namba ya thimu nundu wa hi mundu ungienda gukituhurira 0721 86 35 77 ungiturira namba iyo ni guoya na nigukwira kuringana na rugano ruria ukuhe uria tungiteithania. Thank you muno Njoroge ni undu wa gutwita haha na gutucerera guku gwitu na gwitikira tuheane uhoro uyu mwega wa andu magie na mwihoko. Thank you muno murero wa Kameme TV hau ni tugutirihe na tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanire na ndagitari Robert Ng'ang'a wa Living Hope for Mental Health ni thibitari wa gutungatira andu aria mari na mathina ma kimeciria na makiria andu aria makoretwo makihuthira indo itiganite hau ni tugutirihe na njitagwo Njoroge wa Kimani nginyagia muthenya ungi Ngai akurathime. Asante.